Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ũyũ nĩ mwaka mwerũ na angĩkorwo mwaka mũkũrũ ndũnakorwo ũgĩ-subscribe, make sure nĩ watigĩrĩra atĩ nĩ weka ũguo tondũ nĩ bure biũ tũgĩthiĩ na mbere gũkũnengereria ndeto iria iratũkinyĩra gũkũ gwitũ ta ici itũkinyĩire ciĩgiĩ Ndegenye na mũndũ ũgwĩtwo DJ Sonnie M. Ũyũ nĩ ũronekana nĩ mwaka wa gũtheria maũndũ tondũ DJ wa kũrĩa gwa Kengei Live Media ũgwĩtwo Sonnie M nĩ atarĩirie ũrĩa maũndũ matariĩ gatagatĩ-inĩ wake na Muthee Ndegenye. Ona Muthee Ndegenye mwena wake nĩ ayumĩrĩtie na kuonania ena kĩeha na maithori marĩa ngũkorwo ngĩgũtarĩria maumanĩte na kĩ, na ta ũrĩa ũĩ maumanĩte na mũhiki ũgwĩtwo Sonnie M. Sonnie M erĩte followers ake matigamwĩtanie rĩngĩ na Muthee Ndegenye tondũ ndũgũ yao ya wendo nĩ nginyu mũthia. Sonnie nĩ atarĩirie atĩ we na Ndegenye kĩrĩa makoretwo nakĩo nĩ mĩrutĩre tu ya wĩra tondũ rĩu ndũgũ ya kĩwendo ndĩrĩ ho, na agakorwo akĩra fans ake kana followers ake mamona na Ndegenye hamwe makamenya atĩ no wĩra mararuta tondũ maica ma Nairobi matiendaga kũmenya umĩte kũ, tondũ ũngĩkira ũguo no ũmenye nĩ ũkũinũkia rĩ. Everyone around my circle and squad knows it was all about comedy and content, but online people believed it was true. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Sonnie M akorirwo agĩtandĩka mĩtandao-inĩ yake akiuga atĩ andũ nĩ maroka inbox-inĩ yake na makageria kũmũhe advice ya ũrĩa gũtwarithia mũtũrĩre wake, akiuga we nĩ mũgima na nĩ oĩ kĩrĩa areka mĩtandao-inĩ kana nĩ oĩ kĩrĩa kĩamũtwarire Nairobi tondũ maica ma gĩcagi nĩ maritũ, na akauga ndũgũ yake na Ndegenye ĩrarehe maũndũ ma kĩwĩra tondũ nĩ maramenya maumĩte kũndũ gũtarĩ kwega kĩbeca na koguo matingĩenda gũkorwo magĩcoka gĩcagi. Mwena-inĩ wake Muthee Ndegenye onake nĩ atandĩkire ndũmĩrĩri nene mũno na anjĩrĩirie na gwĩkĩra love emoji itagũkinyaga mũthia. Andĩkire na gĩthũngũ akiuga atĩ something has been bothering me for a while now and I think I should convey it to you. Akauga initially I was okay with our relationship setup because I believed our love would overcome any barrier. Koguo nĩ aronekana gwĩtĩkĩra atĩ kũrarĩ na ndũgũ ya kĩwendo gatagatĩ gake na DJ Sonnie M. No akauga sadly ararĩ mũhĩtia nĩ gũkorwo akĩrĩgĩrĩra atĩ ndũgũ yake na Sonnie M nĩ gũtũra mĩaka na mĩaka. Akauga atĩ maũndũ nĩ makinyĩte mũthia na kũrĩ na maũndũ maingĩ marahanĩkire koguo ndũgũ ĩyo ndĩrĩ kuo. Akauga let's only do business. When you DJing or MCing I feel so insecure. I can judge by move of things that soon I might get depressed. Let me quit mapema ndio best. Siko soko tena. New Year's resolution to everyone who has been looking up on us. I'm sorry for disappointing you. I need a peace. Koguo nĩ akorirwo agĩtarĩria atĩ we nĩ heartbroken nĩ gũkorwo atĩ nĩ atiganĩte na DJ Sonnie M, no nĩ akorirwo agĩkĩra mbica thaka na ng'emu ya mũhiki ũcio. Arauga atĩ nĩ aramũrutĩte thoko, no auga mapema ndio best ahote kũinũka tũgũkinyia ndeto icio hau. Make sure nĩ wa subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.